Itura-inĩ rĩa Gaitega gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu kaunti ya Murang'a. Gũkũ tũracemania na mũrutwo wa kĩrathi gĩa gatandatũ ũrĩa ũtigĩtie aingĩ magegete kuona arĩ na kĩheo kĩa mwanya. Stephen Njau ona arĩ mũnini ũguo, ũgĩ wake nĩ ũkĩrĩte mĩaka yake kuona akoretwo agĩthondeka indo itiganĩte. Ĩno arĩ nduthi ĩrĩa Njau ethondekeire na ahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ thukuru. Njau akiuga harĩ bata thirikari ĩkorwo ĩkĩrongoreria ciana iria irĩ na iheo itiganĩte kuona angĩnyitĩrĩrwo no athundũre maũndũ maingĩ mangĩteithia bũrũri. Nĩragĩria gũtuĩka engineer. Ũthundũri wa maũndũ matemoneka thĩ. Nyina wa Njau Lucy Wanjiru akiuga kuma arĩ o mũnini nĩ akoragwo agĩthondeka indo itiganĩte. Karanja Mburu akĩhoya aciari makageragia mũno kũmenya iheo cia ciana ciao na gũcirĩmĩra. Mbĩrĩirie gũtuma thimbo, tũthimbo tũtũ tũnyitagwo na moko, agĩcoka agĩthiĩ na mbere ngona gabanga ndaraiga thĩ, agathiĩ gĩthaka agatua mĩtĩ. Aciari othe harĩa mũndũ mwana akorwo na tarandĩre nayo kana kĩheo kĩrĩa nakĩo rekei tũnyitĩrĩre. Mũrutani wake Grace Macharia augĩte mwana ũyũ arĩ na kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũramatwo. Kĩngĩrĩmĩrwo wega no atuĩke mwana ũgathondeka indo cia bata thĩinĩ wa bũrũri. Macharia akiuga Njau to maya ma gũthondeka indo aithĩragia kuona una makĩrathi ndatigĩtwo na thutha. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria taranda harĩ arutwo kuona Stephen Njau nĩ ahotete gũthondeka nduthi ĩno na indo ingĩ nyingĩ iria ituĩkĩte cia gwĩtĩrwo itũra igima, na arauga angĩnyitĩrĩrwo aya gũkanatuĩka mũthundũri woma bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gaitega thĩinĩ wa wodi ya Mbiri Kiharu kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.